O harĩ ciringi 10 iria thirikari ĩtanyĩte kũngania ciĩta igoti mwaka ũkĩte wa kigina, ciringi 5 iria ikoragwo ikĩonererio gĩkabũ-inĩ kĩa ũrĩhi wa mathirĩ. Ũguo arĩ kuga no ciringi 5 tu iria igagwo keheri na nĩguo kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma thirikari. Mr. Speaker, harĩ bajeti ĩno ya mũigana wa ciringi trillioni 3, thirikari ĩbangĩte kũngania igoti rĩa mũigana wa ciringi trillioni 1.9, nuthu ya mbeca ici ikĩhũthĩka kũrĩha thiirĩ wa mũigana wa ciringi birioni 870. Ũguo nĩ kuga thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkomba mũigana wa ciringi birioni 562.7 na nĩguo gũthinga mahoro ma bajeti ĩno hamwe na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa President Uhuru kĩa Big 4 kĩrĩa kĩratanywo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 460. We have provided, if it is buying scanners for custom management system, we have provided that. Where they need more additional personnel, we have provided that. And now the ball is on their side to deliver on the enhancement of revenues that we have agreed. Nyota ya bururi harĩ gũkuania ngombo ĩkoretwo ĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene o kuma mwaka-inĩ wa 2012 harĩa thiirĩ ũcio warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Mwaka mũthiru thiirĩ ũcio kĩambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana, na kuo mwaka ũyũ ũrehĩrĩria makiria na gũkinyeria gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Mwaka wa kigina wa 2016-2017 bũrũri wabataranagia kũrĩha thiirĩ wa mũigana wa ciringi birioni 435.7, naguo mwaka wa kigina wa 2017-2018 mbeca ici ikĩongerereka nginya birioni 658.2. Gũkũ mwaka tũrorete wa kigina, thirikari ĩgĩtanywo kũrĩha thiirĩ wa kinyiria birioni 870. Mamwe ma mabũrũri marĩa mararandũra Kenya mathirĩ manene nĩ hamwe na bũrũri wa China, na ũrĩa ũretia bũrũri birioni 520, bũrũri wa Japan birioni 82.5, bũrũri wa Faranja birioni 62.3, hamwe na Jeremani birioni 32.5 gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. No tuoe ngombo, no ngombo icio citũmĩrwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire, citwarwo thĩinĩ wa development expenditure, itigatwarwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo recurrent expenditure atĩ nĩcio tũrarĩha mĩcara kana kũrĩha mathirĩ. Nginyanagia rĩu mathirĩ maya marĩkĩtie gũciara na mũigana wa ciringi birioni 221. Thiirĩ ũyũ arĩ nĩ hamwe na ngombo ya Eurobond ya mwaka wa 2014 na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 194. Rĩu ministry ya kigina ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki ũngĩ tiga gũkorwo ĩkĩhinga matũ na mbamba na gũkuithia Kenya mbĩgĩga ĩno, kuona ndeto ĩno ĩngĩkirĩrwo yaya kũingĩria bũrũri gĩterenge-inĩ gĩa gũkobobanĩrwo nĩ ũtonga wa bũrũri.